Mũrutani na Mama Geganio. Muthi muthikiriria wakwa ndenda twarie uhoro wa Ngai ni ari bata na image yake. Inde ngitwaragia uhoro ati Ngai ni ari bata na mbeu yake na ni ari wiru na mbeu yake. Uguo kira kina bata ni ati ni twagirwo kumenya agiko Ngai ni ari bata na mbeu yake. Umuthi naguo Ngai witu ni ari bata na image yake ira thiini wa miturire itu. Na ngwenda kwaria maundu maigana ona nigetha muthikiriria wakwa uthikiririe wega. Nigetha marikoga andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo. Na kukena na kurathimo ni aria manyotagira na makahutira uhoro wa uthingu. Ucio ni Mathayo 5 muhari wa 6. Uhoro wa kunyotera na kuhutira. Ari barothi hwaini wa umuthi ni itharia kuona news. Cia kuona maundu ma bururi ria matinda. Kuona uria aria mararucire na pole sana kuria mararucire endwa ao. Twina mucirika umwe turarucire mamu wao. One turahoya Ngai ati ni akumahe inya muingi muno makiria. Na tukauga ati riu andu othe marorete TV ni kana mathikiririe radio ni getha maigua news. Ina cio news cia matu-ini ni iriko. Muthikiriria wakwa ikara hau rigwe cia news cia matu-ini iria cia gutura tene na tene. Na tukaga ati iria othe tukoretwo tukiaria huko barothi. Tukaga ati nayo kwi mbeu igoka iria igoka kunina mucukani na igatucokeria image ya Ngai thiini wa miturire itu. Na mbeu ino igoka ni mbeu ihirio ni uthingu, ni mbeu ihirio ni uhoro wa ma, na yo ni igatuteithia gucokererio na kana gucokererio mundu witu kana hinya uria mwathani atugete kuma kiambiriria tutanaingatwo mugunda-ini wa Eden. Na tukaga ati mundu ni ahetwo maundu meri, ni ahetwo kindu gitagwo free will, na ni kuri kwenda kwa mwiri na ni kworo kwenda kwa Ngai. Ndi kana barothi ni uyu atiriri niki giatumire Ngai atumbe twina free will kana no hote gwika kwenda gwaku. Ni tondu Ngai witu ndombaga roboti ati gutura controlaga ematu-ini. Muthikiriria wakwa Ngai ndakumbire wi roboti, ni akumbire wina free will ni getha ukahota gwika kwenda gwaku na kana ukenda gwika kwenda gwa ithe witu. Ha niho thiri iri barothi na muthikiriria wakwa. Tutierirwo tutigatigwo ta ciana cia ndigwa. Ni tukaheo roho mutheru wa Ngai uria ugatuteithia gwika kwa ithe witu. Utaina roho mutheru wa Ngai urikaga kwenda kwa mwiri na gutire hindi ugeka kwenda kwa Ngai witu. Maandiko matwiraga atiriri tuumbitwo na muhiano wa ithe witu. Uguo nie ndi muhiano wa Ngai na wewe muhiano wa Ngai na muhiano ucio Ngai ni ari bata muno naguo. Na niguo ndira kwaria uhoro waguo. Muhiano ucio Ngai augire kai tumbe mundu kwa muhianire witu ri ena bata muno naguo. Nayo nicio news cia matu-ini. Uguo breaking news cia hwaini wa umuthi muthikiriria Ngai ni ari bata na image yake muno gukira ndio irengi cio. Na ni tukionaga maundu maya mangi mothe. Tareke wona thiini wa mugunda wa Eden riria Adamu na Hawa maheirwo free will na Adamu akehe maritwa nyamu iria ciari kuo ri ni kuonania ati Ngai ni amuhete hinya ucio. No aikinya handu akihawika kwenda kwa Ngai aika kohoro wa kwenda kwa mwiri na makihia riria Saitani aingirire kuri nyamu yathi. No mariko matwiraga atiriri o riria mathikiire horo wa mwiri na kwenda kwaguo no gukirumi kianirirwo gukirwo ni riria aciathithino ni urikaga maundu maya nayo nyamu yathikirwo gutura kurumaga nayo mbeu ya Adamu ni igakuringa nawe ni ukamiruma hana. Kiu ni kirumi kiaririo na kirumi kiu barothi kiaririo Adamu na Hawa na nyamu yathi me hau. Ora no wende kuga ati yari utatu wa guku thi ni umeroragira uhoro ucio hau makiheo kirumi kiu na mucukani athikiririe ciugo icio muno akimenya u ni Ngai waria, u ni Ngai waria. Uguo mari atatu Adamu na Hawa na nyamu yathi ci hau ciritha toro uria cigithikiriria kirumi kiu o mundu akiheo ituiro riake. No ni atiri ucio ni uhoro wa mundu gwika kwenda gwake akakuhingia kwenda kwa ithe witu. Iria mamukirire kirumi kiu barothi nikio gituturagia na thina nginya o muthi. Turi acia thigino na nikirona ati thaa ici ni thaa ithatu uria mitambo-ini. Twi haha tukina muno tugithathaia Ngai nigetha tukona muoyo na tugika exercise ya tugeka mucio wa matu na tugathigina muno makiria. Kwi mundu wi wabici thaa ici ndarauma tondu araria cia thithino. Kwi mundu thaa ici ukuraria majani nja tondu arenda kuria cia thithino na ti kwenda gwake ni kirumi kiria kierirwo. Kwi ungi wi watchman na ndari no ndungi agwika arugamite gwe kuhurwo ni heho tuku na icio nicio ekuria cia thithino tondu aga ni egukua na mari kumugita kigota kiuragwo. No ni atiriri Adamu na Hawa maundu maria merirwo megwatĩire ma mũhuro ũyũ wa riũa ni kuga atiriri ni kuga ati matiekire uria Ngai witu endete na nikio manyitirwo ni kirumi to ni amerite uhoro wa kwenda kwa Ngai uria kwagiriire makiaga gwika uria Ngai witu endete magika uhoro wa mwiri na kwenda kwaguo.
no nĩ kwenda kugatirĩria mũthikĩrĩria wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ ũhoro wa mũcukani kũmenya atĩ nĩagakrashwo mũthenya ũmwe na nĩagathira ndĩmiugaga nĩ kĩndũ tũgĩtaga futuristic na mbeũ ĩrĩa kamũnina nĩno ĩrathĩtwo nĩ Isaya augĩte atĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũinĩ rwĩmbo rũu mwega mũno ũgwĩtwo Chege wa Wili atĩ ũrathi nĩ ũrathĩtwo nĩ gũgaciarwo kana gagetwo Immanueli Ngai hamwe na ithuĩ na hinya wothe na wathani wothe wakorwo igũrũ rĩake ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ mbeũ rĩrĩa Kristo wa Ngai agoka na hinya wake na riri wake nĩ kũnina akanina mũcukani na hinya wake wothe hĩndĩ ĩyo nĩyo tuga ũhoro wa parousia hĩndĩ ĩrĩa Kristo wa Ngai ũnene wake ũkagathĩrĩrio no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa twamũkĩra Kristo wa Ngai Kristo arĩ muoyo ndarĩ mũkuũ ũguo rĩrĩa wamũkĩra ũcio arĩ muoyo rĩ onawe gũtirĩ hĩndĩ ndũkorwo wĩ mũkuũ rĩngĩ tondũ wamũkĩra ũrĩa wĩ muoyo ũguo muoyo wĩ naguo ũrĩa ũtamũkĩrĩte Kristo wa Ngai thĩinĩ wake nĩgetha oke amenyerere image ya Ngai ĩrĩa ĩ thĩinĩ witũ rĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩ ona ũngĩkorwo tũraga thĩ ĩno na ndwamũkĩrĩte Kristo wa Ngai ta mũhonokia wa ngoro yaku we ũrĩ o mũkuũ tondu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku rĩ nĩ wakũraga kũhurunja na kwananga nĩ ũrabatara Kristo wa Ngai oke nĩgetha akũhe muoyo na ũgĩe na thayũ na ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩgongona gĩothe kĩaragia gĩtarĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo kĩu nĩ kĩgongona gĩkuũ maitho-inĩ ma Ngai witũ tondu kĩgongona kĩu rakĩo nĩ kũhurunja nĩ kwananga nĩ kũnũha no twĩna kĩgongona kĩngĩ gĩa ithe witũ barothi kĩrĩa gĩũkaga nĩgetha atũhe muoyo na atũhe muoyo na atũhe guoko na kũna makĩria ndĩrenda kuga atĩa kuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũhote kũgitĩra image ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũrabatara Kristo wa Ngai aingĩre thĩinĩ witũ nĩ tondũ aingĩra thĩinĩ witũ rĩ eũka gwĩka kwenda kwa ithe witũ ũrĩa wĩ matu-inĩ na nĩkĩo augire atĩrĩrĩ ciana ciakwa ndikũmũtiga oro ũguo no rĩrĩa mũkũhoya hoyaga atĩrĩrĩ ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ ũrĩa twamũkĩra mwana wake Kristo Jesũ rĩ okaga thĩinĩ witũ agatũteithia kũmenyerera image ĩyo tũhetwo nĩ Ngai agatũteithia kũmĩrũgamĩrĩra wega nĩkĩo tũtikũhota gwĩka maũndũ marĩa tũngiuga ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo no nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩ hĩndĩ yothe rĩrĩa tweka kwenda kwa ithe witũ hĩndĩ yothe tweka wiri ya Ngai na tuona wiri witũ twamĩeheria yoka thĩ nĩ ũthingu tũkoragwo tũkĩmatha na kwenda kwa Ngai nĩguo gũtũrehagĩra ũthingu rĩrĩa tweka kwenda kwa ithe witũ ũrĩa ũtũraga muoyo hau niho thingu wonekanagĩra na niho twarire atĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ nĩ tondũ wa Ngai kuona nuthu ũrĩa hana akĩona ũũ nĩ mũmemerekia wa ũhoro ũrĩa mwega na nĩ mũndũ wĩiyũrĩrwo nĩ ũthingu tondũ maandĩko matwĩra atĩrĩ ekaga ũndũ o wothe ũrĩa eragwo eke nĩ Ngai nĩgetha ũthingu ũkoneka na tũkĩrania atĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩrĩkia wĩrĩ ũrĩa wĩrĩtwo nĩ Ngai wĩke nĩ wĩkaga nĩgetha ũthingu ũtuĩke wa kuoneka we kĩgongona-inĩ ũrĩa wĩrĩtwo wĩke nĩ wĩhingagia nĩgetha kĩgongona kĩoneke angorwo wĩ worshipari nĩ ũgocithagia Ngai nĩgetha kĩgongona kana nĩgetha ũthingu woneke ongo ũtuĩtwo mũhunjia rĩ nĩ ũhunjagia wĩna Ngai mũtũra muoyo nĩgetha ũthingu ũtuĩke wa kuoneka angorwo nĩ barothi haha hetwo nĩ Ngai na presenter acio angĩ rĩ nĩ ũrũgamagĩrĩra ũthingu na ũhoro wa ma nĩgetha Ngai akamũkĩra nĩ ũgwĩkĩra barothi na hano twarĩkĩrĩirie ũthingu rĩ ũrehaga riri wa Ngai na nĩ haha mũini ũgwĩtwo ND Gĩthukai-inĩ akiuga riri wa Ngai ũrotũra igũrũ rĩakwa barothi ũngĩimwo riri nĩ Ngai ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũcoki mũno muthikĩrĩria wakwa Ngai angĩkũima riri ona twĩna gũkũ maratũinithia worship na praises ona mũhũri wa keyboard wĩ handũ ona wĩ gatũ angĩimwo riri nĩ Ngai angĩkorwo mũndũ mũcoki mũno mũhũro wa riũa na nĩ ngũkahũra itarĩ konene tondũ riri wa Ngai nĩguo ũtũmaga twĩtĩkĩrĩke riri wa Ngai nĩguo ũtũmaga twendeke Ngai atũheaga riri hĩndĩ ĩrĩkũ Ngai barothi atũheaga muthikĩrĩria wakwa atũheaga riri hĩndĩ arenda gũka kũgitĩra image yake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wanaciwe sana rĩrĩa Ngai arenda kũgitĩra image yake that imago day nĩguo akũhumbaga riri nĩgetha wendeke no metamete nĩ tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku aragũteithia kũhingia kwenda kwa Ngai wanaciwe sana rĩrĩa kuga atĩa hwainĩ wa ũmũthĩ rĩrĩa kuga atĩrĩrĩ atĩ no nginya twamũkĩre Kristo wa Ngai nĩgetha tũhote kũgĩa na ũthingu nĩgetha Ngai rĩ Ngai atũhumbaga na neema yake na atũhumbaga na riri wake nĩgetha tũkameka ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩ maũndũ marĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ ũrahota kũmeka nĩ tondũ he riri ũhetwo ũhumbĩtwo nĩ Ngai kũgocithia kũu ũgocithagia kĩgongona-inĩ andũ makarathimĩka ndũkae gwĩciria nĩ hinya wa icoka ciaku kana nĩ ũrawĩ kũmamarize nyĩmbo wega nĩ riri wa Ngai akĩmenyerera image yake ona niĩ kũhunjia na mũhunjia ũngĩ ũrathikĩrĩria ona tũrathiĩ Kenja na mũhunjia ũrĩa ũkũhunjia mũthenya wa ũtukũ wa ũmũthĩ ndekũhota kũhunjia nĩ tondũ wa icoka ciake
Kana nĩ tondũ ũrĩa kĩte theology, kana nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ ekũhota kũhunjia nĩ tondũ wa riri wa Ngai ũrĩa humbĩtwo, tondũ akĩhunjia kiugo nĩ riri wa Ngai aronania hinya waguo. Okorwo nĩ family yaku rĩ, wĩna family, wĩna mũtumia, wĩna ciana, ti ũhotete gũciga wega, nĩ riri ũrĩa Ngai akũhete, ũcio nĩguo ũrahota gũtũma ũhote kũiga family yaku wĩna thayũ. We wĩ mũtongoria thĩinĩ wa kanitha, ndũrahota gũtongoria tondũ wa ũrĩa wĩna ũgĩ mũnene, ndũrahota gũtongoria tondũ wa ũrĩa wĩna mbeca nyingĩ, kana nĩ tondũ wa ũrĩa woire na andũ aingĩ. Ũrahota gwĩtongoria kĩgongona nĩ tondũ wa riri wa Ngai ũrĩa akũhumbĩte, akĩgeria kũmenyera image ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ũhoro wa kũgĩa na ngari njega, ũhoro wa kũgĩa na nyũmba njega, no haba rũthi na mũthikĩrĩria anyite wega, to ngari ciothe na to nyũmba ciothe nĩ iria ciũkĩte na kwenda kwa Ngai, tondũ gwĩ ciũkĩte gũtarĩ kwenda-inĩ kwa Ngai. Kwĩ imwe monaga tarĩ kũhumbwo riri, no ti riri, ona irio na andũ, no makeciria atĩrĩrĩ, no nĩ Shaitani ũrehenagia. Twĩna arĩ atĩrĩrĩ, Shaitani arĩ kĩndũ gĩake nĩ kwĩiyaga. Ũguo ũyũ ũhetwo nĩ Shaitani ũgeciria atĩ nĩ gũgũtongia aragũtongia. Rĩu nĩ hana ihũra rĩrĩ kwehera. No arĩa tũhumbĩtwo riri nĩ Ngai, tũraheo gakari ona ge kanini, ũgagatwara we ona gĩkene na kĩnyũmba kĩega kĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ riri Ngai akũhumbĩte nĩgetha ũhote gũtwarana na kwenda kwa Ngai. Ĩ biacara citũ iria Mwathani atũhete, riri wa Ngai ũngĩoneka thĩinĩ wa tiga cigĩtwo maũndũ ma mũhuro wa riũa, tondũ kwĩ andũ mathiaga kũrũthia na kĩhuta atĩ nĩgetha biacara ũcio cithiĩ wega, kana nĩgetha maũndũ mao maikare wega, kana kũrĩa andĩkĩtwo ndakae kũbutwo wĩra. Ũcio no wĩra wa tũhũ, tondũ kũrĩa igoti ũratwara kũndũ kũngĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩ wĩra-inĩ na biacara-inĩ yake nĩehumbĩtwo riri nĩ Ngai witũ rĩ, ĩkũgacĩra nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa ĩtuĩke ya kũgacĩra. Maũndũ maya mothe mahanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa Kristo kana Ngai we mwene arenda kũgitĩra image ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Rĩrĩa Ngai arenda kũgitĩra image yake thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ahumbaga riri. Na nĩ honaga mũndũ akiuga atĩrĩ, nĩ gwĩtĩkĩrĩka, ti kĩo gĩakwa kana hinya wakwa, na nĩho wake mũnyarainĩire, nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Araugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe mũndũ wa Ngai tũragwo etagwo Ruthu athiaga akĩhũraga ngano thutha wa andũ arĩa angĩ, no nĩ tondũ wa riri ũrĩa Ngai amũhumbire, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrĩa etĩkĩrĩkire, acokire gũtuĩka mwene mũgũnda ũcio, athiaga kũhũra kĩrĩnyu. Ũngĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ angĩkũhumba riri, kũu ũrona to tangĩhota no kũhotekeke, kũu ũrona to tangĩhota kwandĩkana no wandĩkane, kũu ũrona to tangĩhũrĩrwo thurutia no ũhũrĩrwo thurutia, kũu ũrona to tangĩheana rĩ no ũheane, tondũ wetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ akũhumba riri, mariugaga ũyũ kana 10,000 na hĩndĩ ĩyo kwĩtaga 1,000 nĩ tondũ wa riri ũrĩa ũhumbĩtwo nĩ Ngai. Nacio ciuga cia tũnua twaku rĩ, ciriũragia ũhoro wa wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku rĩ nĩkĩo kĩratherũka na kĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai. No nĩ kĩndĩ nakĩhaha hanini barothi, tondũ o Ngai atũhumbĩte riri rĩ, mũcukani nake ndakomaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha amomore na ahurunje. Na nĩkĩo tuonire atĩ hĩndĩ ĩyo atĩ araika matũmwo matu-inĩ matiũkire gwĩka agenda ya Ngai, tondũ Shaitani ũtũũraga ũroraga agĩetha mbeũ. Na rĩrĩa kwaria cia mbeũ ũmũthĩ, rĩrĩa kwaria ũhoro wa image ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Shaitani augire atĩrĩrĩ, ndarĩ hĩndĩ akahũthĩra nyamũ ya thĩ rĩngĩ nĩgetha ahingie agenda yake. Augire arĩhũthagĩra andũ nĩgetha ahote kũhingia wendo wake. Na reke wone barothi ũrĩa gwathiĩ, nĩgetha njugaga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ na kwenda kwa gũigatigwo gũkũ thĩ, na nĩkĩo wona andũ matengerete kwa waganga na mathiĩ gũkora o andũ wenzao nĩ andũ tarĩ angĩ mahũthĩrĩtwo nĩ mũcukani. Na ti mĩtĩ, ndũkakora mũndũ agĩthiĩ mũndũ kwĩ mũtĩ ndathi kwa mũganga wĩtagwo mũtĩ, kana mũganga wĩtagwo mũbariti. Ũgakora mũganga ũretwo etagwo Wanjikũ ageta rĩtwa rĩngĩ, etagwo Wambũi ageta rĩtwa rĩngĩ, tondũ Shaitani nĩahĩtie na akiuga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ akahũthĩra nyamũ ya thĩ, tondũ mbeũ ĩno ya Adamu nĩwe kamũnina rĩ, ekũingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩgetha aingĩrie roho ũcio atĩ andũ othe mathegerete kwa mũganga mathiĩ magethe ũteithio. Ona wakĩona ona no mũndũ ĩna hau hangĩ hauga atĩrĩrĩ, ĩkũragana. Gũtirĩ hĩndĩ ũgakora atĩ mũtĩ nĩguo ũrateng'era ũgathiĩ ũkũragana. Nĩ mũtĩ woyagwo ũkaringa mũndũ. Ũguo nĩ mũndũ wahũthĩrwo nĩgetha orage, nĩ mũndũ wahũthĩrwo nĩgetha anine. Tondũ twarora atĩrĩ mũthuri ekũraga mũtumia wake, mũtumia ekũraga mũthuri wake, mũthuri kana makoraga ciana ciao, tondũ Shaitani nĩaingĩra thĩinĩ wao nĩgetha anine riri wa Ngai wa bamĩrĩ ĩyo, nĩgetha anine image ya Ngai, akamanina magacong'iha. Nĩ ũhoro wa kũhoya ngai cia mĩhianano. Gũtirĩ mũtĩ ũgakora ũkĩhoya mũtĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ithuĩ tũcongaga na ithuĩ tũkoya hunjia tarĩ Ngai tũgathiĩ kũmahoya, kana tũkoya aciari tarĩ Ngai tũgathiĩ kũmahoya. Na nĩ Shaitani wahiũka ingĩra thĩinĩ waku nĩgetha eherie neema ĩrĩa Ngai witũ akũhumbĩte, tondũ nĩaramenya rũciũ rwakura rũhana. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa kehoka mũndũ wa gũkũ thĩ.
Nĩ tondũ nene wake wathirarĩ ũgacoka kaburi-inĩ. No kũrathimwo na kuonekana nĩ ũrĩa ũratungatagĩra Ngai wa Jakubu ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ ũhoro wa maũndũ tugaga rũthũũro na rũmena. Ndũgakora ng'ombe na mbũri imenanĩte. Ona ndũgakora ngui imenanĩte. Watoka gwitũ kwa hanini ũguo tũka twathaka cigana wale wale cici nĩ yathie cioete mũtingo igũrũ. No andũ ona kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ ũkoraga rũmena na rũthũũro nĩruo rũnene mũno makĩria. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ Shaitani nĩ aingĩrĩte akĩenda gũkinyĩra image ya Ngai-rĩ akeheria riri. Na wona wehererio riri ũtũraga ũnegenaga. Wehererio riri wa Ngai kanua gaku kaihũraga mata. Karia keragwatinja kaũndũ kangiuga. Ũgatinda ũkĩnegena mũhunjia witũ, chairperson witũ, deacon witũ, elder witũ, ona ũkanitha ndĩrona ũgĩthiĩ wega. Na ti kwenda gwaku. Nĩ kũnegena kũrĩa tondũ wehererio riri. Na image ya Ngai nĩ yeherio thĩinĩ waku. Rĩu we ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ waku-rĩ, nĩwe mũũragani, nĩwe mũici na nĩwe ekaga maũndũ marĩa mangĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ barũthi na mũthikĩrĩria. Toko nĩ wĩharĩirie gũthiĩ kũũraga mũrũ wa nyũkwa. Toko nĩ wĩharĩirie gũthiĩ kũũraga thoguo. Toko nĩ wĩharĩirie gũthiĩ kũũraga mũrũ wa nyũkwa tondũ nĩ mwatigĩirwo igai nĩ thoguo na nyũkwa. Nĩgetha ũmũũrage ũtigĩrwo igai rĩu. Tokora hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũrabanga ũrĩa ũgũte mũtumia ũcio mwĩnake. Na rĩrĩa mwahikanirie gwĩ kĩgongona mwambararirie Ngai agĩkĩrĩrwo kĩgongona kĩu. Na nĩ mũhumbĩtwo riri tondũ mũkĩna maũndũ Ngai amũrathimĩte. Shaitani oka kũmwehereria riri ũcio wa bamĩrĩ. No gũcong'i we. Ona ndiũĩ kana nĩ ũgakorwo wĩ mũthaka rĩngĩ. Hihi hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tokorwo mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ nĩ ũragĩire na ihu na nĩwaigua ndũkũrĩenda. Ũraigua nĩ ũkũruta ihu rĩu. Tareke kũrigĩrĩria ngwĩre atĩ riri ũcio ũhetwo nĩ Ngai. Shaitani endaga gũkweheria riri ũcio akinyĩrĩte image ya Ngai na arakwĩra thiĩ ũkarute ndeo. Ndakwĩra ndũkae kũthiĩ kũmĩruta. Okorwo nĩ ũhoro wa kwĩhia. Tarĩu ũrona barũthi Shaitani arigagĩrĩria mũndũ akamwatĩrĩ ndĩ no bata wa ũtũũro mũhuro wa riũa. Na akamwĩra atĩ ũndũ ũrĩa mwega rĩ oya kamba wĩite. Agakwehereria riri ũcio. Na ndũrĩ wona kĩndũ gĩthoni ta mathiko ma mũndũ wĩitĩte. Nĩ mathiko mekĩeha na ndũromea nĩ acong'i. Ona arĩa maroka igongona-inĩ tiga mena Ngai-rĩ ko mwao nĩ acong'i mũno. Ona andũ a itũũra makorwo macong'ihĩte tondũ marauga atĩrĩ nĩ kĩrakĩyũragia. Ona gũtirĩ mũndũ aria agĩthekaga. Gũkĩra gĩkuũ kĩrĩa gĩũkaga na ũngai. Ũkona mũndũ ahurũka ũguo Ngai akarumbeta kamũhuha. Andũ nĩ makuuga atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arakuire na Ngai. Ona wamuona ithandũkũ-inĩ mũndũ ũcio ena smile njega mũno. No ũyũ wa kwĩita akoragwo e mũcong'i nginya ithandũkũ-inĩ. Tondũ Shaitani wĩra wake nĩ kweheria riri. Barũthi ũngĩehererio riri nĩ Ngai. Mũthikĩrĩria waku ũngĩehererio riri nĩ Ngai. Ona mũtumia waku ndangĩkwenda. Ona mũthuri waku ndangĩkwenda. Ona ciana ciaku itingĩkwenda. Ũrĩingĩraga nyũmba ikoria baba mami nani amekuja si ni baba yenu na nĩwe maciarĩte tondũ riri nĩ weheririo. Wona wahũtũka barabara-inĩ ũguo ona cokora nĩ egũkũringa na ihiga tondũ ndũrĩ na riri na ndũrendeka tondũ he riri wehereirio nĩ mũcukani. Enda kuga atĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wega tweherie maũndũ mothe mangĩgiria twĩke ũthingu. Maũndũ marĩa mangĩgiria tũranwo na Ngai witũ twagĩrĩirwo nĩ kũmeheria. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ barũthi. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 11 harĩ na rũgano rwetũheaga rwega mũno. Ũhoro wa image ya Ngai na Ngai e bata mũno nayo. Tondũ Ngai witũ nĩ mũrũi wa mbara nĩkĩo njugire ngũka kwaria ũhoro wa image ya Ngai. Na Ngai witũ ndanyũrũragio. Kĩrĩa wahanda nĩkĩo ũkagetha. Wahanda ũthingu ũkagetha ũthingu. Wahanda rũmena ũkagetha rũmena. Wahanda maũndũ ma mũhuro wa riũa ũkagetha. Tondũ Ngai witũ ndanyũrũragio. Twakinya matu-inĩ gũtirĩ ũhoro wa gwĩkĩra atĩ nĩ ũrĩkũ mwega. Matu-inĩ ũhoro wa maandĩko matitũheaga. Matwĩraga atĩrĩrĩ angorwo nĩ mwega nĩ mwega na angorwo nĩ mũũru nĩ mũũru. Maandĩko moigaga atĩ thĩinĩ wa Genesis 11 moigaga atĩrĩrĩ atĩ naguo abakaga kĩndũ gĩtagwo mũnara wa Babeli. Maandĩko matwĩraga atĩ nao andũ aya marĩ na rũthiomi oro rũmwe. Marĩ na rũthiomi oro rũmwe. Mahũthagĩra ciugo oro imwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ barũthi andũ aya marĩ na ngwatanĩro njega na nĩkĩo marĩ na rũthiomi rũmwe na nĩkĩo maragia na ciugo imwe. No nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa weheria kana hĩndĩ ĩrĩa riri wehera ndũrĩ hĩndĩ ũgeka kwenda kwa Ngai rĩngĩ. Ũgeka kwenda gwaku. Andũ aya Ngai-rĩ maragia na rũthiomi rũmwe na makagĩa na ciugo imwe nĩ tondũ nĩ marĩ na riri wa Ngai. Na marĩ na riri wa Ngai nĩguo watũma Ngai amende. Ona atĩrĩ barũthi tarora haha. Hĩndĩ ĩmwe makinyire makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkwenda gũkinyĩra Ngai. Na nĩgetha mendaga igweta. Mendaga igweta.
ate makinya matuire magä na igweta kwä maå maingä må no må ndå ekaga gå kå thä retha å gä na igweta tondå enda kå hingia wendo wa mwä rä ona ithuä thä inä wa mä tå rä re no tå rä rä kwä maå ndå maingä barå twä kaga nä getha tå gä na igweta handå ha å hingie kwenda kwa Ngai å renda igweta nä kä gäathire makä igweta Ngai nä ko manina maninire othe makä thira magä thira biå reke nguonie hangä ha må ico itå ra rä a Jeriko Ngai arä ninire nä getha ahonokie må wetagwo Rahabu tondå Ngai witå nä må rå wa mbara hĩndĩ ĩrĩa marĩ Isiraeli rĩ aninire first born ciothe nĩ getha Firaũ amenye Ngai etagwo Ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩ o kũu bũrũri-inĩ ũcio rĩ wa Misiri tũciĩtaga the 7 plagues hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na maĩ magĩtuĩka thakame ciũra ikĩihũra kũndũ guothe kwĩ nyamũ cia marũmaga makarwara nĩ getha mamenye Ngai nĩ mũrũi wa mbara arĩkĩrĩria oragire ita rĩa Faraũ arĩũragĩire iria-inĩ tondũ nĩ Ngai mũrũi wa mbara kwenda kuga kei tũtige kuoya Ngai witũ mũtũmbi oro ũguo akĩenda gũkinyĩra image yake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wega tũmenye atĩ nĩ mũrũi mbara wa kũgegania hĩndĩ ĩrĩa twaikara tweterera tũrũĩrĩre Rahabu tiwe werũĩrĩire nĩ tondũ nĩ ahingĩtie agenda ya Ngai no rika nĩ ahonoketie andũ arekio Ngai arĩa matũmĩtwo magathigana nĩ itũũra ahingia agenda ya Ngai Ngai akĩmũrũĩrĩra mũthikĩrĩria wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ rĩrĩa wahingia agenda ya Ngai Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra maandĩko mauga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩrio 12 nake Ngai agĩĩta Iburahĩmu akĩmwĩra umagara ũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa ngakũhe na ũndũ ũmwe amwĩrire nĩ atĩrĩrĩ amwĩra nĩ ngakũrathima ũtuĩke ithe wa rũrĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa mbere Barothi tũgĩaga thoni na tũcong'ihaga rĩrĩa bamĩrĩ twahikania twaga ciana tondũ caitani nĩoĩ kũnyita tũcong'ihaga rĩrĩa twaga mwĩhoko na twaga kĩĩrĩgĩrĩro rĩrĩa twaga thayũ rĩrĩa twaga oro handũ tũngiuga atĩ ithuĩ twĩna kĩande tũngĩrĩrĩra no ngwenda kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ bata na rũciaro rwake Ngai nĩ arĩ bata na image yake mũthikĩrĩria wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ nĩkĩ gĩkĩ Iburahĩmu erirwo kĩrathimo kĩa mbere nĩ ngakũhe ciana nĩ wagĩte ciana nĩ wagĩte gũciara matukũ maingĩ tondũ caitani nĩ aoete riri akaweheria nĩ athakĩte na image ya Ngai ona no korwo kũrĩ ũndũ ũthakĩte na image ya Ngai riri ũkehera hwainĩ wa ũmũthĩ ndakwarĩria riri wa Ngai ndakwarĩria ũtugi wa Ngai ndakwarĩria wĩhokeku wa Ngai na ũcio wĩharĩirie gũthiĩ gũthũkia riri wa Ngai na ũcio wĩharĩirie gũthũkia image ya Ngai na njĩra oro ciothe tiga we ũrenda kũũraga tiga we ũrenda gũthiĩ gũtharia tiga we ũrenda kwĩita tiga we ũrenda gũthiĩ kũruta itiga we ũreciria gũthiĩ kwa mũndũ mũgo tiga we wĩna rũmena rũingĩ mũno tiga wĩaũre nĩgetha rwĩmbo rũrũ rwa Endi Gĩthuka riri wa Ngai oke thĩinĩ waku na wahumbwo riri wa Ngai akĩgitĩra image yake ũrĩthiaga na ndũkanoga ũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi Mwathani arogocwo mwathĩkĩrĩria wakwa rĩrĩa tũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩgetha kũu umĩte nja wega wa Ngai riri wa Ngai ũkeherio nĩ mũcukani Ngai agũcokeria riri waku ũmũgocage na ma na roho na ũmũtungatage wĩna wendo nĩ tondũ etagwo Ngai witũ we ũraigua caitani nĩ araiyĩte riri waku na nĩ ũkwenda kwamũkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku ugo thutha wakwa Mwathani Jesũ ndoka mbere yaku hwainĩ wa ũmũthĩ ndahoya ũtherie na ũnjokerie riri waku Kristo wa Ngai ndakũhe ngoro yakwa ũthamake kuma rĩu gũthiĩ nginya tene na tene thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo ndahonoka na ndetĩkia etha kĩgongona kĩhunjagio Ngai ũthiĩ kũu ũthiĩ kũrĩa ndungata ya Ngai ĩkũrĩithie nĩgetha ũkamũkĩra muoyo kei tũhoya athikĩrĩria akwa mũthamaki mwene hinya wothe nĩtwagũtĩĩa nĩtwambararia rĩtwa rĩaku twarĩkĩte marĩtwa mothe tondũ wa kwenda waku wandire mũndũ wa gũkũ thĩ okire nĩgetha agĩe na muoyo na agĩe na gũkũna riri ũcio tũhumbĩte nĩguo twawĩtia kũna nĩtwahoya roho waku mũtheru atũteithie kũ-maintain riri ũcio nĩgetha twendekage bũrũri-inĩ tũkendekaga itũũra-inĩ tũkendekaga kĩgongona-inĩ gĩaku na tũkendekaga nja-inĩ ciaku ire itũ amatiri gũkũ gũtarĩ thayũ tondũ caitani nĩoete riri gũkũ kwĩna maithori tondũ caitani nĩoete riri gũkũ kwĩna ndigano tondũ caitani nĩoete riri gũkũ kwĩna njũkanĩro tondũ caitani nĩoete riri mũthamaki mwene hinya wothe twetia presence yaku na ũtugi waku na gũkorwo gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rathima station ĩno ya Kĩgoco FM na timu ĩno Mwathani ũkĩte gũkwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ mamũkĩre hinya mwerũ na mamũkĩre ũtugi mwerũ management ya Kĩgoco baba rĩ nĩtwamĩiga moko-inĩ maku kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ
Oguo niguo twahona twacokia ngatho. Amen. Muthikiriria wakwa uria muma nake hwaini wa umuthi etagwo Reverend Joel Mwangi wa kuma ACCNS Mathare Valley. ACCNS Mathare Valley haha Juja Road, along Juja Road ugacuka o Libya, wacuka ukumete na town ukuthia on your left na umete na rounda ukuingira on your right. Namba yako ya thimu ni 0723 146 697 0723 146 697. Barothi kwina andu mekunjirite ndimageithie na nikumageithia ndamenya moderator wakwa wa kanitha Right Reverend Jeremiah Ngumo hamwe na mwenda wake me mitambo-ini ena Deputy General Secretary Reverend David Kimemia hamwe na family yake me mitambo-ini mutumia wakwa Mama Jo na Githinji na Shiro me mitambo-ini ndamageithia muno ena mundu etagwo Ndwati wa Migogo kana wa Mikoko na kene ndamugeithia my sisters na my brothers Jeremia Mobi na mutumia na atumia ona athuri ao na mangi na Wairimu ndamageithia othe mwana kujitetawo Johane Koda ndimugeithie Speri Commander mena boss na Waithera ndamageithia na ngeithie muno no he mundu mwe baruthi haria ndirathire civil servants etagwo Civu twetaga Civu ega tukake kagetagwo kama Majimi ndirakora mutumia uhingurire kigoco ndirakena muno na thengi muno yoda chege ni kundehe na mutumia wakwe kuria itura ria Kanunga. Ngai twaturathime na tuke wega. Thank you, God bless you. Amen.